Kurugurio kwa bodi ĩno kwarahũrĩte mwĩhoko wa arĩmi wa kũgĩa na mĩaramano thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa maciaro ma mĩgũnda o ũndũ ũmwe na wĩigithia. Nĩtwagĩa na bodi njerũ haha, na bodi ĩno nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku mũno. Nyandarua nĩ koretwo na thĩna mũnene mũno wa gũkorwo na resources nyingĩ, no tũkarega kũhũthĩra resources icio gũteithia andũ a Nyandarua. Niĩ ndĩrehoka Nyandarua tondũ twendagia irio, mwĩna ihinda rĩa gũtũteithia nĩgetha tuone thoko nja. Mũrore watho, mahinda marĩa mwarora watho gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkorwo akĩũrania na inyuĩ. The Trade Fund. His Excellency the Governor, during campaign and in his manifesto, he pledged to support the traders of Nyandarua. And one way to support the traders of Nyandarua is through financial empowerment. Governor Kiarie Badilisha ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ya kwĩhĩtithio kwa maabitha arĩa mamũrĩtwo bodi-inĩ ĩno marĩ na atongoria angĩ nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga rĩu nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku. Ĩno nĩyo ĩgũthiĩ gwetha market, maũndũ marĩa tũkoragwo na Nyandarua matoĩkaine na kũu Nairobi, matoĩkaine thĩ cia kũnene, bodi ĩno nĩ gũkinyia riboti ona kũu nĩgetha tũgĩe na investors arĩa megũcoka gũka gũkũ. The authority, again, is established to be a special purpose vehicle in overseeing the trade development and investment promotion in our county. Maugĩte kaunti ĩno nĩ ĩrĩ ũtonga mũingĩ ona gũtuĩka wĩgunaga na andũ angĩ, rĩu makĩũria amemba a bodi gũteithĩrĩria gũthugunda njĩra itiganĩte cia kwendia kaunti ĩno ta iganjo rĩa gũigithia na oho kuongerera mĩeke ya mawĩra. Kaunti ya Nyandarua nĩ gĩcigo kĩoĩkaine na ũrĩmi wa maciaro matiganĩte ma mĩgũnda, noguo kũrugũrio kwa bodi ĩno gũtanyĩtwo gũteithĩrĩria gwethera maciaro macio thoko thĩinĩ na nja wa gĩcigo gĩkĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.